Kĩgongona-inĩ gĩa kanitha ũyũ wa AIC Kĩnjabi, kũrĩa nĩ kĩhumo kĩa bamĩrĩ ya Muna, nĩkuo bamĩrĩ yake yambĩkĩte thabarĩ ya kunanga kĩrumi kĩanyitire agu wa mũciĩ ũyũ ũrĩa woĩkaine ta Muna. Nĩoete mũirĩtu wa mũtumia wa mũthuri ũngĩ, yani nĩ ta gũtunya atunyire mwanake mũtumia, na rĩu ũhoro ũcio rĩrĩa waririo nĩ athuri nĩ kuonekanire atĩ ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcokerio mũtumia ũcio, tondũ mwanake ũcio nĩ endaga mũtumia ũcio wake, no rĩu ũcio wetagwo Muna akĩregana na ũhoro ũcio, na aregana na ũhoro ũcio athuri magĩikara thĩ na makiuga nĩ nginya amũcokerie mũtumia wake. Mathĩna marĩa andũ a nyũmba ĩno makoretwo makĩgerera nĩmo matũmire macokanie ndundu, na thutha wa gwĩcũrania na kũrania anja ĩkĩoneka. Bamĩrĩ itũ nĩ mũcemanio twokĩte, nĩwaigua, na mũcemanio ũcio rĩ magĩkĩũrania nĩkĩĩ gĩtũmĩte gwitũ kũgĩe kĩũndũ ta gĩkĩ. Na thutha wa kũmenya kĩhumo kĩa mathĩna mao, moire makinya na gwĩcokanĩrĩria, na o bamĩrĩ ĩrĩa ciarĩtwo nĩ makĩria ma ciana 5 iria Muna arĩ nacio ĩgaikara thĩ na kwandĩka maũndũ marĩa magereire, kũrĩa mahĩngĩcithanĩtie maũndũ na kũrĩa mangĩenda mahoerwo, na magathomwo mbere ya kĩgongona nĩ mũndũ ũmwe wa bamĩrĩ, andũ a gĩthaku kĩu marũgamĩte na mareka ũũ nĩguo kwĩyeherania na kĩrumi gĩkĩ, kuonania nĩ manyoteire kwamũkĩra kĩhonia. Kinyithĩtie makinya ma kwamba gũikara thĩ nao tukaranĩria, makanjĩra differences, imwe nĩ cia thĩna wa mĩgũnda, ingĩ nĩ indo iria baba wao matigire, matiatigire magaĩrwo wega, rĩu amwe nao magakĩria arĩa angĩ mawara. Thĩinĩ wa bamĩrĩ nĩ gũkũbatara mũndũ ũkũhota kuonera andũ arĩa angĩ maũndũ na mũndũ straight na mũndũ mũrũngĩrĩru, nĩgetha ona mangĩhĩtia we akamarũnga, na mũndũ intercessor, mũndũ ũrĩ mahoyagĩra, nĩ tondũ andũ aingĩ mationa tarĩ ũru rĩrĩa matonya maũndũ-inĩ matagĩrĩire. Na mũno nĩ tũbundithĩtie tũkũgerera njĩra ĩrĩkũ thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai, nĩgetha tuhote kũmenya kĩrumi gĩkĩ tũgũkiunanga atĩa. Kuma mwaka mũthiru rĩrĩa thabarĩ ĩno yambĩrĩirie, andũ a nyũmba ya Muna marauga nĩ monete mogarũrũku manene mũikarĩre-inĩ, ũndũ ũmwe na mũmathĩre-inĩ. Kwĩragwo njũgũma njega yumaga ikũrĩro, na nĩkĩo bamĩrĩ ya Muna macoketie makinya na thutha nĩguo mamũrĩke ikũrĩro rĩao rĩhana atĩa kumana na mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera mũtũrĩre-inĩ, na nĩ rĩtana rĩao kũrĩ we mwĩroreri wa Inooro TV. Ĩ hihi rĩ nĩ ũrĩ wacokia makinya na thutha? Ngĩribotera Inooro TV kuma kanitha-inĩ wa AIC Kĩnjabi, gũkũ nĩ mũhaka-inĩ wa kaũntĩ ya Kiambu na kaũntĩ ya Naikuru, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ.